Ng'ũndũ ũyũ yambĩrĩirie gũthondekwo nĩ thirikari hĩndĩ ũrĩa warĩ minista wa marĩa maturigicĩirie John Michuki na ũrũmwe wa kĩmabũrũri kũhĩtũkĩra mũbango wa United Nations Environment Program UNEP mwaka wa 2005. Kĩanda kĩa mwena ũmwe wa rũĩ rwa Nairobi kĩarĩ kĩara gĩa takataka na ngereci ya jua kali, na mwena ũcio ũngĩ ũrĩa wariganĩte na barabara ya Kipande Road warĩ kioski na mĩkawa ya ibanda. Gatagatĩ gwako magacũkũrana no kwarĩ ngurunga cia aici na ekinaĩ, na ruo rũĩ rwaitagwo gĩko gĩa cioro na matigari macio. Tukipanda miti kutakuwa na mvua, kutakuwa na mito. Miaka 10 thutha wa thirikari na ũrũmwe wa kĩmabũrũri gũtharia ng'ũndũ ĩyo, kambuni ya Nairobi Waterfront irauga mũgũnda ũcio wagarũrirwo na gũtuĩka wa kambuni ĩyo. Kũgerera kĩmenyithia kĩa ngathĩti ya thirikari namba 9344 kĩa mweri wa kenda mwaka wa 2017, arũgamĩrĩri a kambuni ya Nairobi Waterfront VJ Gidomol na Mumo Musuva makĩanĩrĩra ng'ũndũ ĩyo nĩ yao. Kambuni ĩyo yambĩkire cira igoti-inĩ kiuga thirikari kũgerera minista Keriako Tobiko irathondeka ng'ũndũ ĩyo mũgarũ na watho na ĩgwatĩire ng'ũndũ ĩyo kĩa hinya. No minista Tobiko augĩte thirikari ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩire ng'ũndũ ĩyo kuma mwaka wa 2008 ĩkahanda mĩtĩ na ĩgatheria ng'ũndũ ĩyo. Na rais akatoa amri akasema within 1 month anataka hii kazi hii Michuki Park iwe imetengenezwa, imerekebishwa na yeye hakuje mwenyewe kwa kufungua kwa to officially launch it. Yeye tangu tuanze hii kazi amekuja hapa mara 7 times, just to tell you how important His Excellency the President places this green. Kũringana na kĩmenyithia kĩrĩa kambuni ĩyo ĩkĩrĩte ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũmũthĩ, Tobiko na ũtongoria wa bũrũri marĩ na mũbango wa kũrugũria ng'ũndũ ũyũ rũciũ mweri 14 wa kanana, no nĩ ĩheanĩte mũkana na ĩgathitanga ĩkĩũria igongona rĩu rĩtikanekwo. Ciũria irĩa ireyumĩria ngucanio-inĩ ĩno nĩ kana ng'ũndũ ĩno nĩ ya mũingĩ kana nĩ mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe. Cira ũcio ũngĩthiĩ igoti-inĩ na ũtherio wega kana mũndũ kĩũmbe no akorwo arĩ mwene rũĩ na icigĩrĩra ciaruo kana gĩthaka kĩu nĩ kĩa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.